Mwathani agocwo nĩ mweke mwega Ngai atuhe twaranirie kiugo gĩake. Nĩ njũĩ nĩ Ngai nĩ amwĩkĩte wega, nĩ amũmenyereire o harĩa mũndũ arĩ na nĩ athiĩte kĩmũkinyagĩria wega wake. Mũro arathimo mũreko wega nĩ Ngai na aromwarĩria riũa rĩake rĩa wega. Tũngĩmwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa ithoma rĩrĩ ritũ rĩa ibuku rĩa Thaburi ya 139. Ũmũthĩ twĩ mũhari 19 nginya 20. Twĩ hakuhĩ gũkinya mũico wa ibuku rĩrĩ. Na mũhari ĩno tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mĩhari ĩna ũritũ hanini, no nĩ njũĩ Ngai no egũtwarĩria kiugo gĩake. Njĩtĩkĩria ithome na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ: na rĩkorwo Ngai andũ arĩa aganu amoraga, gĩtiganai naniĩ aiti thakame aya, amu makũng'athagĩria o maungumanĩtie. Thũ ciakwa-rĩ, igwetaga rĩĩtwa rĩaku tũhũ. Githĩ ndingĩthũũra acio magũthũire we Jehova, acio magũkagĩrĩra, githĩ ndingĩirio ngoro nĩo. Mũhari wa 22 wa mũico: gũthũũra ndĩmathũũrĩte o biũ, ndĩmageranagĩria na thũ ciakwa. Nĩ ciugo cinditũ mũno ngĩthikĩrĩria, na nĩ ciugo ciratũmire ndĩyũrie ciũria cigana ũna. Na ngĩũria atĩ nĩkĩ gĩa Daudi eciragia ũhoro wakĩo ihinda-inĩ rĩrĩ? Daudi aragia ũhoro wa kĩ? Daudi nĩ arĩ na thĩna ageragĩrĩra. Na ndĩrageria kwĩyũria ngĩyũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ gwĩtigĩra Ngai nĩ gũthũũra ũũru-ĩ, thĩinĩ wa Thaburi ya 97 mũhari wa 10, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũrutaga ũhoro wa gũthũũra. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ ũhoro wĩgiĩ gũthũũra. Kwenda gwitũ kwa Ngai nĩ kwagĩrĩirwo gũkinya handũ gĩkĩro gĩa gũthũũra kana kũmena andũ arĩa matendete Ngai. Nĩ ciugo njega ingĩenda ona wĩcirie tũkĩaria kiugo kĩa Ngai. No ngwenda kuuga atĩrĩ ngĩambĩrĩria atĩ rĩrĩa thaburi nyingĩ ciandĩkagwo na ĩno ĩkĩandĩkwo, mwandĩki akoragwo akĩandĩka marebeta kana rwĩmbo rwake mwene. Nĩ maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yake na meciria make yandĩkaga ibuku-inĩ, iratathi-inĩ, nĩgetha maũndũ macio akandĩka akĩmekĩra. Noguo tũrona Daudi areka. Kuma mũhari wa mbere, Daudi arandĩka ũritũ na ũrikĩru wa ũrĩa Ngai aramwarĩria, ũhoro wa maũndũ ma magegania marĩa Ngai enamo, na nĩmo arandĩka thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Na koguo o ta mabuku maingĩ marĩa me thĩinĩ wa Bibilia, ũũ warĩ maandĩko ma mũndũ kĩũmbe ma kũrikĩria ũhoro wa ũrutani mũnene wa Ngai. Na mabuku macio nĩ macokaga makaheanwo kũrĩ andũ, andũ makamaina marĩ nyĩmbo, na thutha-inĩ nĩ magĩkĩrwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Na ti ũndũ mũgeni, ona ithuĩ twaneka ũguo kanitha-inĩ, twanaina nyĩmbo cia Julia Lucy, nyĩmbo cimatungĩte ciĩ nyĩmbo ciao cia kũgoca Ngai, na thutha-inĩ tũgĩthiĩ tũgĩcienda, tũgĩciamũkĩra na tũkĩambia kũinaga nyĩmbo icio, na nyingĩ iria tũinaga ciatungĩtwo no andũ marĩ cirĩ nyĩmbo ciao. Na koguo ũrĩa tũrona nĩ atĩrĩrĩ, Daudi nĩ kwandĩka arandĩka meciria make thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, nĩ kwĩitũrũra areitũrũra harĩ Jehova, na nĩ kũrehe ararehe ũhoro wa meciria na maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yake. Na kĩrĩa kĩrana kĩa goro nĩ atĩrĩrĩ, maita maingĩ no twende kũrora thaburi ĩno na ĩtũmakie tũigue Daudi ta araria ũhoro wa gũthũũra na kũmena na ciugo nditũ, tũritũhĩrwo nĩ ciugo iria arandĩka haha ciĩgiĩ gũthũũra, kũmena na maũndũ ta macio. No ingĩenda tuone kĩndũ kĩmwe kĩrarũgama, na kĩrĩa kĩrarũgama nĩ atĩrĩrĩ, Daudi kuma kĩambĩrĩria gĩa ibuku rĩrĩ nginya haha tũrĩ, akoretwo akĩandĩka ũhoro wa magegania na ũguũrio mũnene wa wendo wa Ngai ũrĩa akoretwo akĩona. Akoretwo akĩgegio nĩ maũndũ megiĩ Ngai. Na koguo Daudi haha akĩandĩka, arandĩka aingĩhĩtwo nĩ wendo wake harĩ Ngai gũkĩra ũrĩa aingĩhĩtwo nĩ marakara harĩ andũ arĩa mathũire Ngai. Na nĩkĩo ũrona mũhari wa 20 marauga atĩrĩ, githĩ ndingĩthũũra acio magũthũire we Jehova, acio magũkagĩrĩra, githĩ ndingĩirio ngoro nĩo. Koguo arauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa me ũũru nawe Ngai, ithĩ ndiagĩrĩirwo gũtuĩka nani nĩ ngũmathũũra, ona niĩ ithĩ ndiagĩrĩirwo kũmatua thũ ciakwa. Mũhari wa 22. No twagĩrĩirwo kuona mbica atĩ Daudi aingĩhĩtwo nĩ meciria ma wendo wake harĩ Ngai. Na koguo ndandĩkaga ũhoro wĩgiĩ gũthũũra andũ mũno ta ũrĩa andĩkaga ũhoro wĩgiĩ wendo wa Ngai. Nĩ mĩhari ingĩenda kwaria mũno, no ndigwenda kwaria ũhoro wa mo, tondũ no nyende kuoya ndagĩka nyinyi njarie ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩratũruta atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai, ũndũ wa mbere, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũrutĩte atĩrĩrĩ, atĩ tũtiagĩrĩirwo gũthũũra.
na nĩ ũndũ ũrutani mũnene mũno warutanirwo nĩ Jesu Kristo. Jesu Kristo aoka gũkũ thĩ ĩno nĩ augire na akĩruta ũira wake akiuga, niĩ mwanyona ũguo ndinoka kũbunja watho, ndinoka kweheria watho, no ndoka kũwĩkĩra hinya. Na thĩinĩ wa Mathayo 5 mũhari wa 43 na mũhari wa 44 nĩ aririe ciugo icio akiuga atĩrĩrĩ, nĩmũiguĩte atĩ nĩ kweranirwo ũũ, endaga mũndũ wa itũũra rĩanyu na ũthũrage mũndũ wĩ muku nawe. No mũhari wa 40 akauga atĩrĩ, no niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, endagai andũ arĩa marĩ muku na inyuĩ na mũhoyagĩre arĩa mamũnyararaga. Koguo Jesu Kristo nĩ okire kũrutana ũhoro wa kwenda, na Jesu Kristo nĩ onanirie ngerekano ĩyo nene ya wendo. Ngai, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga Ngai nĩ wendo, Ngai nĩ wendo. Tũtirerwo atĩ twende mehia, aca, tũrerwo tũthũre mehia no tũtigathũre ehia. Na Ngai nĩ onanirie ngerekano atĩ Ngai we mwene nĩ athũire mehia piũ, no nĩ endete mwĩhia. Na ngũcokera, Ngai nĩ athũire mehia no nĩ endete mwĩhia, na nĩ amwendete mũno nginya gĩkĩro gĩa kũrehe mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha ahonokie mwĩhia, nĩ tondũ Ngai nĩ endete mwĩhia. Koguo tũrarutwo nĩ kiugo kĩa Ngai wendo no ti gũthũra. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũrata witũ na Ngai, rekei tũtikarorererie mũno maũndũ mangĩ, no tũrorererie ũhoro wa ũrata witũ wa mũndũ na Ngai, makĩria ya hinya ũrĩa tũngĩhũthĩra mũingĩ tũkĩrũĩrĩra Ngai. Na nĩ ngũcokera, Ngai nĩ arerirĩria atĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro itũ nake tũrorerere mũno ũrata witũ nake, makĩria ya kũhũthĩra mathaa maitũ na hinya witũ mũingĩ tũkĩhuana tarĩ kũmũrũĩrĩra. Tũtingĩhota kũrũĩrĩra Ngai, kanitha nĩ wa Ngai. Na nĩ mahĩtia ndĩronire tũrekaga tũrĩ ta kanitha, na ti gũtuĩra ndĩratuĩra mũndũ cira mũndekere, no nĩ ndĩronire twĩna ũhũthũ wa gwĩka ũguo, tũrarĩ na ũhũthũ wa gũkorwo tũrahuanaga tarĩ kũrũĩrĩra, tũrarũĩrĩra Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ ũyũ. Tũronaga tarĩ kanitha ũrahũrwo, tarĩ kanitha ũraninwo, na tũkenda gũkĩra na njĩra ya kũrũĩrĩra Ngai. No Ngai ndarendaga ũguo. Niĩ hakwa ndĩrona, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrandutire, atĩ Ngai nĩ arendaga tũrikĩrie ũhoro wa ngwatanĩro itũ nake mbere makĩria ya kũmũrũĩrĩra. Ũndũ wa gatatũ, na atĩ ona tũkĩroraga na tũkĩritũhagĩrwo nĩ mehia na mathĩna marĩa mena andũ na ũhũthũ ũrĩa wĩna andũ, tũtikariganĩrwo nĩ kũrora ũhũthũ ũrĩa twĩnaguo. Nĩ mari ũngĩ mwega mũno ndĩraririkanirio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa kerĩ gĩcigo gĩa 12. Ũngĩthoma mũhari wa mbere nginya wa 9 nĩ ũkuona rũgano ruothe, na njĩra nguhĩ nĩ Paũlũ nĩ agĩire na kĩoneki na akĩona ũndũ wa magegania mũno, ũndũ angĩtĩire, na akauga atĩrĩrĩ, mũhari wa 7, atĩ rĩrĩa ndonire kĩũndũ gĩkĩ na gĩkĩnenehera mũno na ngĩona nĩ kĩũndũ kĩa goro mũno njagĩrĩirwo kũneneha gwĩtĩĩa nĩkĩo, nĩgetha ndikagĩe na kwĩgatha, atĩ nĩguo ndikae na gwĩtũgĩria nĩ ũndũ wa maũndũ macio gũkĩra kwagĩra, ndarehithĩirio ũndũ ũhana ta mũigua mũnene ũthecete mwĩrĩ wakwa, ũikarage ũrĩ mũrekio wa Shaitani, atukũrage nĩgetha ndikae gwĩtũgĩria gũkĩra kwagĩrĩra. Mũhari wa 10:24, na haha ũhoro wa ũndũ ũcio nĩndathaithire Mwathani mahinda matatũ atĩ aũnjehererie. Nake Mwathani akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nake ũrĩa anjĩrire nĩ atĩrĩ, wega wakwa nĩguo ũkũiganĩte, nĩgũkorwo ũhoti wakwa ũiganagĩra harĩa harĩ ũhinyaru. Rĩrĩa Daudi anĩire kĩoneki kĩu na nĩ arĩ na mweke wa kwĩgathĩrĩria, na maita maingĩ nĩ twĩkoraga ũguo, na niĩ ti rĩmwe kana merĩ ndaneka ũguo, ngaigua ndĩ na mweke wa kwĩgathĩrĩria, maũndũ marathiĩ wega nĩ ngwĩgathĩrĩria. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra tũtikariganĩrwo na ithuĩ twĩna ũhũthũ witũ. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩrekagĩrĩria mĩeke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ĩrĩa tũngĩona ĩ mĩeke ya ũhũthũ, nĩgetha tũcucange tũhote gwathĩkĩra wega wake, nĩgetha tũcucange tũhote kũiganĩra thani-inĩ ya wega wake, nĩ tondũ arenda tũiganwo nĩ wega wake. Koguo na tũkĩonaga moritũ na mehia marĩa meku, reke tũtikariganĩrwo nĩ wega wa Ngai. Na ũndũ wa kana na wa mũico ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa tũragĩa na ngwatanĩro na Ngai, rĩrĩa twĩ ngwatanĩro na Ngai mũtũrĩre-inĩ ũyũ,
Reke tutikariganĩrwo atĩ Ngai nĩ arenda tũgĩe ngwatanĩro nake na ũrata wa hakuhĩ, tũtekũmwĩkĩrĩra mask, tũtekũmũhitha ũthiũ witũ. Ngai nĩ arenda gũtũmenya makĩria. Nĩ atũĩ kũna, no Ngai ndarenda twĩhithe. Ndarenda twĩhithe maũndũ-inĩ marĩa tũngĩona tarĩ mo mamũkenagia. Ngai ndarenda tũhithe ruo rũrĩa tũragerera. Ngai ndarenda atĩ tũtwarane nake tũhithĩte mathĩna na ũhũthũ witũ. Aca, actually Daudi akĩandĩka thĩinĩ wa Thaburi ĩno, nĩguo arambĩrĩria atĩ Jehova gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie ũgakĩmenya. Ngai nĩ atũĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩmũhitha. Na koguo Ngai nĩ arenda twĩitũrũrage mbere yake. No twage gũka kwĩitũrũra kanitha-inĩ, no age kwĩitũrũra harĩ mũtungatĩri, no age kwĩitũrũra harĩ mũciriki mwenzako, tondũ ũndũ ũcio no ũrehe thĩna rĩngĩ ũngĩitũrũra. No Ngai nĩ arakũhe kamweke wĩitũrũre mbere yake, warie ciugo ciĩna ũritũ mbere yake, nĩ tondũ we nĩ eharĩirie na nĩ arenda gũcigua nĩgetha gũtungate na wega wake ibataro-inĩ rĩu wĩnarĩo. Ngai agũteithie na gwĩke wega. Kiugo kĩa Ngai kĩrorumũkia wendo mũnene harĩ Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku, na ikũhumbe riri, na igũteithie kwarahũka harĩa ũrĩ na ũcanjamũke nĩ ũndũ wa Mwathani. Ũrorathimwo, ũrokwo wega, ũkiumagara ũkĩhũndũka. Reke wone tha na hinya mũnene wa Ngai maũndũ-inĩ maku mothe. Reke gũtongoria marĩa amũrĩte na akarathima nĩ ũndũ waku ihinda-inĩ rĩrĩ rĩritũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen.